Ukanyamukira wega muno ndi tauni-ini ya Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo kuria ona ithue tukiricemba gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wegemaine na ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi ngukorwo nginyitanira na amwe a aikari ya guku na ni megututariria hihi ri maundu maria makoretwo makiona mutaratara-ini wa marihi ma thibitari hoka ni atumia magithie kumathia motungata ma kugia ciana mathibitari-ini ukwanjiria na ritwa riaku cokio twire ni tuonete gukoretwo kuri na namba nene ya ikuo cia atumia kana ciana hindi ria marathie kuheo ciana mathibitari-ini ukiringithania hihi mutaratara uria uri kuo wa marihi ma thibitari na uria wari kuo ri woni waku ni uriku? Woni wakwa hindi iyo yari atene hindi ya Kibaki kwari kwega na hindi ya Uhuru tondu ni kwari na linda mama thaici wekirirwo SHA ati thaici ndungithie labor utambite gukiria SHA na ringi mundu ndari na mbeca icio istosha maretie SHA ya mwaka mugima na mwaka ucio mugima iko depend no ria rakorwo kiona income yaku ugakorwo nginya mundu ucio ndari na income na no nginya arihe SHA iyo na thaici horo wa SHA ni ndito muno na kaba mangi tucokeria linda mama tondu linda mama no ngirathire haria thibitari no tari ona ciringi mani ugutangikirwo ni ne njokagia hindi ya Kibaki ngatho tondu ni ona ndathire thibitari ndiare na linda mama iyo na ni ndatangikirwo ni ari 1,500 ngiuma niko ndamirihire mani magicokia horo wa linda mama ni wega muno tondu thaici Jen ino thaici andu aria mekuko thaici Gen Z mena thina muingi muno tondu nginya kugia ciana mamati kugia ciana tondu maririkana mbeca icio iretio mundu akaga kugia mwana tondu thaingi ndari na mbeca na ndari na income iyo na no nginya rihe SHA iyo. Ni ngatho ni kwaranira na ithue muthenya wa umuthi ngwenda wimenyithanie na mwiroreri wa Inooro TV cokio twire atiriri ni ati hihi ungienda thirikari iki niguo gutigirira ati ni yanyihanyihia namba ya ikuo iria ikoretwo cikionekana cia atumia hindi ria marathie kugia ciana? Maritwa makwa njitagwo Charles Jojo mikari wa Ngong'u na hanie mundu kiumbe ni ngoretwo ngicaya ni tondu wa ruo ruria andu maragerera ni gukorwo hindi ya mutumia arathi kuheo mwana mbere atangikiirwo ambaga kwirwo arihe mbeca na ukorwo ndari na SHA aihurie no kiuria ni giki ihinda ni ikinyu ria mwana gukorwo agiciarwo koguo ni hakwa ngiuga atiriri ni metikire tu kuhea first priority mutumia akiheo mwana agatuika wa gutangirwo ndu wa mbere but undu uria twina thina naguo ri tungirora hau thutha hindi ya linda mama andu almost 80% ni mateithikire na linda mama but for now 80% ni ruo maragerera maikagia mwana magathi marihe thibitari ukona mundu ni agerera ruo-ini runene na nikoro na andu aingi ni makorwo magitiga ciana mundu akora kana ugakora mutumia atikaini ihinda rira giteithirio ndagahuruke ugakorwo ni ahuruka ni tondu wa wagi wa mbeca na process ya kuhangirwo. Wa mbere ni ngiuga kono matige kwiyenda ri macokie linda mama ni tondu linda mama ni yageretie we kindu 70% hau yatigetie ri thirikari ino ri ithondeke hagirire anari hoke 90% matiga gukorwo magithaka na kindu gitagwo health. Ni ngatho ni kwaria na ithue muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa aikari a guku Ngong'u na ni ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.